ta imagine Arsene Wenger cio athondekete timu ino ri ndari na fatana gikombe onari na ndo Arsene no tene ni moy Arsene Wenger athiaga gwetha athaki agoka haha kahwa akarora ihei githaka akona gikihi talented akoya agathi na guko Ethiopia agathi Egypt agathi oya gana kiogu agitwaraga Arsenal na ke arathondekaga miakwira ri timu ciothe cia England ciragoraga athaki Arsenal. Yes. The Kinyama ni kumagiraga andu tondu Arsene Wenger was a coach. Endaga guthondeka jata timu cigitira thondeka cietagira ithondekerwo igere athaki kou ucio ni ni miwe ni ngode Arsene Wenger ndaraga mundu ngona ni agatuika ngera mundu ni ngagutua kagucia haha ohege amenya wire tware tileke tora mugongo wakwa ona aria njiarite matiri iguru riakwa aria ngimerora ya matiri ngongo cio ngine wakirina guku rugongo mathukuru-ini mao hako kwa migongo yangu ona inyue maguta ndimuhete na wendo mimi ni Arsene Wenger mokuruta wira ta timu heroes mutasonga mutanenea ulimwengu mutaongelesha matuma mutaangusha mawe mutasikitiza maneno pia ina mutigetigire kana ina muruta wira nani you will be good. I make kings. Yes. Amen. Receive it in the name of Jesus. Because I kings. In the name of Jesus. I receive it in the name of Jesus. I receive it. Arsene Wenger. Ndiraruthiriria youth yaku Justus. Bado ninaingia huko. Ningusomora youth yana kou. Na jeta bishop. Tumwagie mafuta. Wende kugaturuma. Wende weka atia. Oh yes. Tunafanya hiyo. Niguo. Mwahega. Mukanyitirira. Ikigoka gukora mukwanju ngamenya ndakora ciana. Arsene Wenger. I am making teams. Yes. I'm making teams. Kai dike mwire. Haha ari. Judas erorio ni uriku. Haha ni hodera kunyita kihunjo giki muno. Judas erorio atiriri. Andoi-ini ari. Jesu ni uriku. Tamamenya andu ni mari daimono njuru. Maturite mamuonaga. Akihunjia. Agithondeka divei. Tutoma muonire. Imotikenja riria hi. Agithondeka divei. Itutoma muonire. Akihonia kaire tukao. Ni mamuonire. Akihiokia kai Lazaro. Ni mamuonire. Kaheka mucio naeni. Ni mamuonire. No mumenya wa kumuraga ri. Kai agitoma mage kumumenya. Awa kumujua. Ona re mahega tuthumurio-ini. Muthenya ucio kai agakoima. Appetite yakuria. Kauge guguthukia. Ona kono makoe. Ona kono magutwiragia. Muthenya ucio ndugakinya. Amen. In the name of Jesus of Christ. Jesus. Ni wale twaria Jesu. Oh God. Ni wale twaria Jesu. Matikahota. Reke kwire. Reke ndimwire kaundu athuri ni mararoga. Am I so hard on you? Okay. I want to be good to you. Ndenda kuthomera haha riri. Muthuri uyu. Yes. Wacha mimi nivae hivi medho, kenje kila medho haya. Pata safi macho na Kimeru ni okay, chapter 91 of Psalms verse number 3. Psalms 91 verse number 3. Are you there? DJ Joro, our engineer Joro there. Psalm 91 verse 3. Tondu we niwe wa gututeithura rukenge-ini kia mutegi. Tokai haha iguru thuria mwehere hau. Wacha ni wasubue kiasi. Kito hujagie na inywe. Ni thutha tu. Manya thuria kanitha muri ire muri ndaitiriria maguta inyu muhana thinjiri. Kwende muri heana giathi tutari kuo. Kwende tuli mutuma mugathikana tutari kuo. Na menya riu mathiko maiki matigeirwo Charles. Ono hiki. Mathiko tutigere. Ngoterea ujira no uratigirwo njira ni amarakua. Nimekukamata vizuri. Ningekukamata. Wewe ni mwerevu sana. Mathiko tunengere hu. Mathire. God bless you sir. Thank you sir. Mweni. Huku hapa. Kuna watu wanasikia jina Mweni. Hawajuangi ni nani. Wewe ndiye Sifuna. Sorry, wewe ndiye? Wewe ndiye Mweni. Mimi ndiye Mweni. Na nyinyi ni? Hata nyinyi ni Mweni? Ka hapo. Netwe kaire tugaka. Gathaka. Eti gathaka? Yes.
Kaide muonie. Nake muthuri uyu yarugama. Ni arenda kuhikania. Na arenda muka kumuhe ciana. Ta tuthomera riki muthuri uyu. Tondu we niwe wa gututeithura gikerenge-ini kia mutegi. Ogwata murimu-ini uria wa mumituko. Ari kugitagira na njoya ciake cia mihiko. Tigana kuu kungi. Ni muguthoma itue time. Cokera hau hambere line AB. Tondu we niwe wa gututeithura gikerenge-ini kia mutegi. Sorry, ndokiuga we niwe, ukiruga we niwe. Okay? Tondu we niwe wa gututeithura gikerenge-ini kia mutegi. Ndenda tuge uguo ithuothe. Tondu we niwe wa gututeithura gikerenge-ini kia mutegi. Kaide muoni itaranga icio ni iriku. Ona muhikiwe haha. Boy irenda kuhikania. Itoraga kanitha-ini, ithaithaga Ngai. One mukora wa Eldoret. Oyo. One haritie arume othe na gutire murimu wa arume atonganitie. Muhiki uyu ti mweni. Turari hora muhiki uyu neguo ni mutura muhuthira tafiga. Okay? Ne moito uyu. Oikaine nginya saruni mundu ikorwa kienda kurara wega Eldoret. Ni athie ha mundu uyu wetagwo mweni. Na ho harehe brother. Yumete na kuhubucia kuhunjia onegere njira iyo. Yona kiria koretwo kira Ngai. Na niko kania arume muthenya umwe. Kuhega Ngai ma condition. Ngoma na iguaga. Oguo wetetia ha na ngoma tumago hano uguo. Ugathirira hau. Ta imagine inyuothe mwi haha gutiru tare mutegere gikerenge. Mutuire mutegeirwo na ikino itegetwo. Biacara-ini cianyu. Mr. and Mrs. Mwalimu kinya thukuru-ini muhoyagire iterenge ire irondaga thukuru na muronire thukuru ya girigiri gwitu iracineire ciana 16 na ndireragwo ni andu a DCI ati matuirie marakorire ni ciana cianyitanire cikigwatia materethicio ni ndiramakire kuigua guo ati ni ciana iracineire iria ingi. Oh God. Nyamuja. Nderete maithori muno ni undu wa mutumia kwa ndirakinya ndauga oi senator. Hey. Kone ni turane na ketu tengerete tugasevua Ngai mutumia arakwira njira na ithe ya ICU na kanage thibitari atu acio maratonyirwo ni ngomeo nigetha makago na makoya materethi makaiga murango-ini uria andu mangiurira na ni arutwo makaiga materethi magakia mwaki munene makauma nja murango wa uria witagwo wa tharura makahingana nja macoke manirire cure na chomeka airetu cio maraheagira kona-ini na ngimenya-ini ya dirisha. No ndo cio reke ko tuko thukuru miterenge ikuo na ni nguhoya rogama na iguru mundu wothe okihunjo-ini giki turirikane ciana icio na aciari acio tugie na gitio gitu tugie na ndagika imwe ya silence turirikane aciari na arutwo na arutani a thukuru ino na turirikane ciana iria iratigirwo cigukorwo na trauma na kuhahuka na guthitoka na kuingirwo ni guoya ungithukia performance ciao. Ngai twaneana andu aya kuriwe ona cio makomete muragia na kikuruko umahe kihuruko gitathiraga na guotheri waku hinge ciothe umatheragie mahe otoro maikaranagie nawe ni matongone rikari athani ona rikari rite matongone ira aria makuire aria moragitwo ona marikane rura wakuire mutheni magwatanire nao na Ibrahimu ithe witu oguo koine gwaku Ngai nyita ciana icio honia ciari acio mahonie Ngai thacia kwiro kinyira ciana ingi citu ira ci thukuru hinga mirango ino ya gikuo aikorwo kwi mundu wa bururi uyu utoragio ni magongona mathakame ni twamukania magongona mathakame matikagĩa wĩra kwao marũaga gĩa gũthĩnjaga ni twamoima gĩa gũthĩnja twahumbĩra ciana citu matigathĩnjage ni undu wa wega waku Ngai matigathĩnjage ciana citu thamake thiini wa mathukuru mothe thiini wa ritwa ria Jesu mathukuru ma mithiki mathukuru ma primary mathukuru ma junior na thiini wa ritwa ria Jesu ma university ma college ririkana mathukuru mothe Jehova ona ni enda twa matuine leke thakame yaku ya ciana citu thiini wa ritwa ria Jesu twahoya thayu wa meciria thiini wa ciana citu Ngai hinya waku mwathani leke omanyite gwate thiini wa ritwa ria Jesu na nigetha matigagwe kama makoni na mwathani thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu nitwagutia na twakunene ya Ngai nitondu ni ukugitira ciana citu nitondu ni ukugitira ciana citu Ngai ni ukumagitira mwathani ni ukumahitha hitho-ini waku ni ukumahitha ngano nithu thiini wa ritwa ria Jesu the mighty name of Jesus gana mwaki neko
God is good. Amen. Let's go back. Wenine. Toigwa tedaga tuteithura gitereke-ini kia mutegi. Na riu wena mwana wena muthuri wena mutumia wena ciari. Itwahoya kuma riu. Ngai aguteithure. Amen. Gitereke-ini. Oh yes. Kia mutegi. Amen. Niko ndeithia kuhunjia hanini. Oh yes. Mundu ucio murigeni ni mugirire guko haha kiandetu. Tondu kanitha uyu ni wa thinjiri. Niguo. Kanitha uyu witagwo This is Priesthood Fellowship Church. A house of sacrifice. Where everyone is a priest. Uh-huh. And Jesus is the high priest. Thank you for that slogan. That is the move of Priesthood Fellowship Church. Yes. Na to priest si thua there. Oh yes. Ndenda orathire mundu ucio. Niguo. We. No unabii ucio tondu ni main prophet. Ndenda gugutonyia hau. Ta munabii munene. Oh yes. Wira mundu ucio atiriri. Na undu wa maguta. Na undu wa maguta. Maria uitiririe baba witu. Maria uitiririe baba witu. Wa kiroho. Wa kiroho. Na ni ndarathira uyu. Na ni ndakurathira ati we Ngai. Ati we Ngai. Ni uri muteithuraga. Ni uri muteithuraga. Gitereke-ini. Gitereke-ini. Kia mutegi. Kia mutegi. Uga amen. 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 Mutegi no. Gaka ni kairetu ora ni mundurume arenda kuhikania ukamutegi. Mutegi uyu ri ni akiona kairetu ni ageithia switi ni maraniria wendo wa hikaka mahoya hoete nginya mutitu gaka ni koneka gathaka kamuikamba gasupu kapele pempe kawakuku ziangala mafungalo Bangladesh mafulu banya koke ndiramenya biu mafulu maundu mothe me hau na nginya hena nginya wow tumbuiza mateng'era urio amahikania matinagia wa mbere kurora kana kairetu gaka ri waganu-ini wakwa Eldoret ni kagwatirio murimo utuku ucio wa mbere mundu ni agairwo murimu ramuheire ng'ano ndimuheanie ni njui nginya hunjia mekite uguo muthuri wa njia ndawa ti undu wa uhiki ari muru ndenda kuga kuri arume aria meguku ahiki aria mokaga me mutego wa gikuo matikana kuone ona wakorwo na mbia matikana muone ngari ciaku matikana cio. Hallelujah. In the name Amen. of Jesus. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Moire tu uyu ri akano akanitha ni intercessor akorotera Ngai akoretwo akira Ngai ndogamerire mohiki ta thate ndorite hau no nguconoka Ngai he mundu kimundurume kiaganu biu gikarugamia ngari ĩrĩa ĩtagwo G-Wagon haha nja na nĩ ngari icio reke ngwire Achinde sana. muheagire Ngai hĩndĩ ĩmwe ngagĩa tayo na to nginya tayo no muhere BYD kana Zik muheagire Ngai tu tondu ngari icio nĩitũmaga tuheo gĩtĩo ũngĩũkaga ona ũtarĩ mũhonoku ũrũgamie gĩkarita kĩu oigire uge ni wangapi wamependa kuolewa ungekuwa igana rĩa thate haha nginya hiku angiahiku nĩ ithuĩ tũngĩmeraga we onawe coka nginya senator ai eragwo harĩa eragĩrio harĩa nĩ ayuni sino mara mũrai mathe wewe tuachie hii tuachie we uko wangwani no mũndũrũme ũyũ ndaugĩte ũndũ nĩ gĩkari tu kĩarehwo ngari icio nĩ ithũkĩtie atumia aingĩ nĩci ndĩmwĩra kaũndũ twĩna Beni Gĩthaya na Elijamira rĩ twĩthĩka ũtukũ rĩ na ndereba warĩ wakwa warĩ mũkare nuthu wetagwo Edu tũkĩrũgama thĩka ũtukũ kĩndũ thaa ithatũ twendaga kwetha maĩ twaumĩte kũndũ twatungatĩte kiasi tũkĩona gacokora hau thĩ kairĩtu twĩkĩra atĩrĩrĩ sasa gagĩũka nipe pesa ninunulie mtoto sapa tukĩanjia gwetha mbia Gĩthaya gĩkĩra atĩrĩrĩ ingĩra ngari tuthie tugakugurira irio akiuga kana keja ici ngari ndingĩingĩra muhere o haha tukimuria niki nona ici ni murona kana gaka kaumire Prado nititaigwo guo twikoria ate arogamire na Prado haha akĩatuthia kangurire soda ngetona guku address kuthika address niho mwana aumire na ngĩtigĩrwo ngiri na mwana ũyũ ithe etagwo Prado acio ni Prado ngirigo kaya arume magurukaga cokora tucakwe bio tware handu kegagure no make sure tugutuonera wina mbego ya kurigithatha kawe muguruki adora mena mbego taicio cia kunyarira toire tire twa makania in Jesus name. They know what it was. Amen. Prado icio ri
kaugire gatikeikira ringi ona no korwo wanahenio nayo twekanire ithuothe riu tuhorera tena atumia mehoreri muingi ta bunda peki kombe mari horeri muingi ta ki ta bunda mutire mora bunda wega kuda iko enya muhoreru oguo ara maratanya na haria ni ndo wa Jesu aya morara gecicio atumia cio ahoreru mako uthita wa bunda ni bunda ni ndaihu ha iko ikarite oguo ukone ta ihonoku ati erogamite ati ehanaga tari ya Diboras ginya ina gita ukone tari mu Dibora na ndigiri na ndikugaga na ndinekenaga thayuma no ngihitio thake nayo egaroroke etuikaga ya Gideons reure atumia ne hore ruta bunda riu mandorete maundu maria ndiraria mandorete go Archbishop na gutiro no mongitwira ni aringirio Prado haha no meho matiagite atumia 34.13 na ni mothe ndenda kuhoya oh yes maheni mau matigoka kwanyu ringi oh yes na ore wothe uigeirwo mutego ngai arokohonokia mutego-ini ucio giterenge-ini kiu kia merirwa ndona kana taka gaikarite hana thimu ngakena ngahoya mamu wao ni uriku no kenaga niko thank you no kaigite wega kigongona-ini kinya ni kangeithia kai kamenya ndina Prado na ni kairitu kai hebu simama kama mimi simama hapo juu gai atimensalimia kama ukonirie ngari yakwa hii wewe dereveri ngari yao ni muguthukia mwana uyu ora ndugu atumia matinda kuona ngari chakako karaje kwa unani kana unataka kunianzia leo unanianzia leo utanifikisha wapi sasa ukianza leo nipe tena na hagi kama mimi wonderful wow live long uishi hivyo na furaha sema amen na Mungu akubariki sema amen na usome sana na ukae na mambo vizuri na ukae miaka mingi na ukue mkubwa nchi hii in Jesus name amen hallelujah wow in Jesus hallelujah amen yaga ndaithura giterenge-ini kia mutegi atumia rothe meguku ngai ro muteithura amen athurira muguku ngai ro muteithura amen muikire uyu no oke oguo muthaka oguo oke mucie uma na mutumia angi authukie wothe ni giterenge kia mutegi akoro kwaku ni kwerekeire hau kangoretwo hau ngai arorugami iterenge ici iterenge ici reke nguonie riu ndenda kwira boy ino muthenya ucio rucini ngai nyaga koima mbia cia gutumira mundu uria fia yakagirie icio neke muhiki wothe uria ndware agie fia nigetha kia kunine ndaraga matigiti mau amen we cancel the name of Jesus we cancel every plan tawe urie muthuri uria haria na ekinya Thika Road haria aini mendete muno mukacio wetagwo atia Bruce Spring ne hoikarite etereire mundu na arera thuri aria menao ona ugo muranyona tuhanaine ei mathaa maya tukorote tahanaine ngokonde tharama he mundu raikuruka ngokonde mwega thuri akaruta mbica komonia thuri tarai murigo uri uroka thutha mathaa meri ngokonde nguite iguru tambarathi ngokoro hana mbarathi gukuo muve andu kamake muve anguraga uhige ni waregire ketoi karanga ino kiorimo gwaku nie ngoraro omothe matiroya mbondi ngorara theini matirarekia mundu ona mbondi matiroya ona mama nenda kemura ne nyitirwo yi na ni marega kuya kindu ri ngorara theini mukaresire ne theini borithi no theini no ti borithi no arararo theini tukaria rucio nyethigari na uru muingi muno ndaranginya mete ucieci ugona kendo yaga kindu tuko no ndarire theini na we theini ucio rarara nigikuo gia kura kunda ndenda kuhoya atiriri kari no raruta muhikiro ndore tiri ikinya na ikuru kinya girigiri kinya na ivacari ndikana kire hau ndikana kire kuria gathi ikarehe murimo mucie ikarehe kiroro mucie kayaro mugatura muhatura yeterekaine the name of Jesus yeterekaine kayaro mukia kari erogame era kurehera oru ndikana kinya harewe
Mũrimũ wa mũkingo. Rĩu tiga irito. Rĩu tiga irito. Rĩu tiga irito. In the name of Jesus. Ngai witũ. In the name of Jesus. Oh yes. Brother. Kairĩtu gaku rĩ. Egatĩra in the name of Jesus. Amen. Mũtironana. Mweni Ngai arokũrathima. Amen. Na tumeshine every time. Amen. Brother, tiroru gagukora. Amen. Ngai no arĩkũhonokagia Amen. gĩterenge-inĩ kĩa mũtegi. Oh yes. Ũmũthĩ nĩndohorithia andũ Amen. kweherera iterenge icio. Amen. Kũndũ kwĩna irio njũru Aha. ndũgacererwo, ndũgakinyĩrĩra we, ndũgacererwo, Amen. ikorwo ciathira. Yes. Kũndũ kwĩna oragani ngari yaku nĩgathũka ũkore mainũka. Yes. Kũndũ kwĩna mũndũ ũgũthũire Ngai agakwehereria nĩgetha ũtũre wega. Ngai witũ arũgamia roho wothe mũru aragũteithũra gĩterenge-inĩ kĩa mũtegi. Yes. Ngai witũ. In the name of In the mighty name of Jesus. Nĩmũĩ gĩterenge? Nĩmũĩ gĩterenge? Gĩterenge nĩ kĩnyamũ kĩho kĩigagwo ko hena bakuri tarĩ na maguta kĩigagwo kĩinamĩte ta speaker ĩno no harĩa thĩ he kanyamũ gategetwo ũngĩhutia ũtonyaga thĩinĩ gĩgakunĩka ũkanyitwo nĩ ũrĩa gũtegete nyamũ icio irauma mũgũnda. Amen. Tarorai haha ndĩmũcokia thuri-inĩ me harĩa maronania haha atĩrĩrĩ andũ arĩa me harĩa nĩ ũrĩkũ ndamũtonyia unabii ũyũ atĩ nĩgetha matharaita marĩa mathondekagwo ma kũmũkĩrĩra matikanagacĩre wĩra-inĩ wamo, matikanagacĩre wĩra-inĩ wamo tondũ moka rĩ na mena indo cia mbara mena mabanga na matimũ mena indo iria mahũthagĩra no marorania atĩrĩrĩ nĩ ũrĩkũ nĩ ũrĩkũ tiramenya ũyũ reke mũthenya makoria atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ nĩ ũrĩkũ tuma hau tũtinamũmenya na mũhoyagĩre atĩrĩrĩ JJ nĩ ũrĩkũ makarigwo nĩ JJ makĩandĩka marorigagwo nĩ spelling magĩtũruma marorigagwo nĩ kũrumana na gũtirĩ mũhunjia wa kanitha ũyũ ũgatuĩka kĩndũ kĩũru na gũtirĩ ũkauma gũkũ agathũkie kanitha wene na gũtirĩ ũkauma gũkũ akarumana na bishop ũrĩa atuĩte nĩwe bishop wake kwa ihinda rĩu ndagĩrĩirwo kũruma. Amen. The mighty name of Jesus. Amen. Hata mkitoka hapa muende kanisa zingine heshimu viongozi wa huko. Heshimu hao. Panaenda kuleta maneno. Gayora muteithira gĩterenge-inĩ kĩa mũtegi. Amen. Harĩa ngoro cianyu ingĩũrĩrwo nĩ hinya. Gĩterenge kĩu ndĩrona ta no wateng'era wa ngari. No to nĩ kĩnini ndine indo cia gũtega na ndine na time njigĩra nĩ ngahũthĩra Sunday. Santi sana wangari. Thikĩrĩria haha. Gaire arokuhitha niguo ma. Amen. And my brother had a witagwo Nyaga manager brother ya Queen Jane na no ari manager wa Queen Jane ngenaga muno ndĩmũhe ũhoro wa family ĩno wa Jawa Boy Jane wa Boy mũndũ tatũnganire nake no cirũ rainĩ rwa kuhuruka mbere we rest Simon Mwangi tũhunjĩtie nake muno mecukini ahũragĩra ngita na ngoine gũkũ mũthĩ na nĩ thank you Nyaga family yanyu naipenda na nyinyi ni wangu na mimi ni nyinyi na nĩ mũgũka raciangĩ na nĩ wega chairman wa thuri weha muthuri ũyũ nĩ muthuri wa kanitha nĩ Gideoni mũmũroraga wega and he's a good manager nĩ fundi ici cicio ũrona gũkũ ciothe nĩ ciĩkĩraga adiraga na ici icio twĩna andũ aitũ haha muaheaga wĩra ũcio na umpe kila heshima aya nĩ maheithirie gĩtĩo thĩ ĩno family na Queen Jane no atomire ngatuĩka rĩo manyitĩrĩire ndĩka mwana ga gũtũmwo ngomaga kwa Queen Jane gĩtĩ-inĩ na ndia mistreatirwo ndiahotire ta imagine nginya ndathia ngagũrĩrwo eno Queen Jane andoraga ta mwana atĩ athi town yakagũrĩra video ya Chuck Norris atĩ ndĩ mũciĩ nyonage tene kahĩ gake ima ndagũragĩrwo tũmĩkwa tũu ngatindo tondũ kũgĩka atĩ ũngĩ nginya ndakũrĩgĩa ndaci Nyaga I salute you always na tata na Auntie Jane na Shage waja wangu and the rest na meshu musimame imara na mwanyo na mukonaga your brother as the way you did to me ona na mwanyo anyendete na shukuru sana hata wen woka kuikara na kanitha-inĩ I salute you Nyaga. God bless you so much. Amen. Amen. Now ogwo ndagweta ndari horo wa Queen Jane no kũnyana nyonire Ngai akĩmwendithia kahĩ hamwe na ciana ici cingĩ cia watũirege nao agĩtuĩka ũteithio wakwa nĩ watũmire Ngaina na ngĩingĩra studio rĩa mbere Ngai witũ arokorenaga andũ tacio aya gũkũraga rweheria amen mehere othe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu andũ ndenda ndorerwo Song of Solomon chapter 2 verse number 15
tutanathi hau bai muone Judas ndagitari akiuma hari athigari agitiga mera atiriri ndorai ngai mutigue ndorai seneta ni uraigua ni uraigua atarauga ndorai ni murajigua inyue ndorai areraya ndorore ndorai ne ngothie uria ngumumunyari niwe Oh God. Gege ikoroka kimundu na giatiga kera aria maramuraga tanjira eha ne bishop wanyu ne pastor waku ne asha waku ne secretary waku ta imagine nie hinda riu ndirari murwaru hinda ndakorwo ngitufinyeka na mwiri wakwa na ngihoya na mami ne ria hunjia aria ndarerete muno madigire Jesus niro matigire kanitha hindi iyo when I could not do anything about myself. I don't need to borrow some other on. And there was a good timing to finish me when I'm down. No ne kiru mikeu ona thini wa watho ndi kana wakiria guku muthi akiri wawiri tunakuanga na huku yake atwira watho ugaga o wa Commonwealth ndukana guthe mundu methi ikigutha uyu oguo agwe ethi ndwagirire kumugutha. You should not do that. Atona kinya wrestling mundu akomerwo ataragirwo gwe he aruge mundu meta gutha gwethi ona muthigari ndagirwo gukuratha withi ona reme jeshi ngeya moko no rekie mushinga ukomethe ndwagirwo kuragwo no nie ndabangirwo kuragwo riria ndithi nake Ngai wa iguru. Oh yes. Ngai wa mami witu. Oh yes. Ucio wathire na maitu maitu we akorwo ni muigua mwena kou ndirikanaga. Oh God. Yeke mundu andå maumaga kå nyamå ä no ona tå kuga kä må ndå ugai ä må gå nda nyamå ä no nä nyamå ä må gå nda nä kä areka kwa Jesu na ti wakuo nä kä arendaga ararå magä Jesu mararaga magä na tå tukå na må thenya kä må tuä ria atä a nä kä arendaga Judas kwani nä kå retaka nini Judas porcupine Allah. Hey Jehovah, why can you do that? Why can you do that? How can you do that? How can you demolish? Why can you destroy? Ikereria hade mwire Judas araikoroka yiro ni ohinga aikorwo ni yendete ndukana himbirie niwe ndirera kayona wota kiuga muga we otanyendete ndukana himbirie ine mutirora na murore screen oyo Judas tamurore yagithie natigara yate macokerere ndathie kumubanga uria ndihimbiria niwe ndathie kumubanga ndathie kumubanga kubanga wira uria ndihimbiria niwe tarora urecire ni cikaro cigana ta ici cikoretwo kuo Enyige. Ravu witå nä nä cikaro cigana mä rä witå nä cikaro cigana Ngai akä rä Ngai å tå mä te tå korwo tå kä aria tarorai Judas harä arä rä u nä mwana mwene gatagatä animal in the garden. Make it more sound, more loud. Animal in the garden. Hebu nipe maji ya ndimu mami Regina wa chakula. Animal in the garden. Wera wao go thira orathira. So there ya. Amen. Oyo. Ya ikoroka. Ethio tuonie. Tuonie. Na nyumutika ikoroka na murakio ni omurigo. Dio monie ni u. Ocio. Ocio. Taroro higa. Kayona iwe kamutirarora. Kayoro yo ni nyikite na igua. Soka Judas yoyo. He Jehogo. Muragani. Muwaji musariti adora mego korani akunyaneri majuda sine turamwanirira hamutatuweza Amen. Hamutatuweza Amen. onare magothuire ploti yanyu hawataweza onare magothuire kanitha hawataweza Judas kwisha. Oh yes. Nasema Judas kwisha. Kwisha kabisa. Kwisha kabisa. Nguvu zako ziishe katika jina la Yesu. Haha. Ega tagatika oragani. No rororago. Ha? Egwiraga atiriri. Egwira niyo, egwirage.
Marama wana wakiruta ri. Ona mwe me kũu ri. Makao matũmĩtwo nĩ competitor. Makao kũu rumĩte kũrĩa. Oka kahoya wĩra gũkũ. Oe thiri cia kũu akĩneanaga. Ndonire mũndũ akĩoya rita ndĩ itũ rita nĩ magongona marĩa twĩkaga. Mĩtaratara ya magongona ma kwamũrana, kũbatithania, kũnyitithania ũhiki, makobetio kũndũ kũngĩ mothe. Jesus. Rita ng'ima. Mtu anachukua tu. Lakini ndio original. We are original. Sisi ndio originali. Sisi ni original. Sisi ni original. Na business. Yeah. Business ni legit. Tunafanya business legit. Na chemical. Natumia chemical. Whiskey. Fine whiskey. Chemical. Fine wine. Tunafanya business. International. Na sisi ni legit. But I say, I'm reminded here by Mama that whoever who have a gun that can fit my bullet, Tumia, if my bullets can fit your gun, use them. Use them. I powerful. Hallelujah. Use them. Judas, ndio huyu. Judas, modo edhirisha kuciothe. Judas, wanakuhinya ihoha. Na no ihoha ri hinya nagwo ni arata. Tondu mahoha mange menda imono njoru muno. Mahoha ne ngoma kwaja ya waganu. Ngoma mahoha mau matikanoke guku tikamahoha. Yes. Ihoha ri igagirira handu i. No wetira mutumia mwendogo biu. Tondu okora oka wa jeni. Ndena gathina tondu hena ihoha kamuria ha ri handu hatari hega. Ri thirikari-ini. Ihohare waboire re thirikari-ini wakera mundu kai uhinye ucio ni mundu muyaine muno ni wamenyaga ri ari ha na kirionire na orionire na ri ari ha wemenyagirira muno ndagakorwo ni Judas enda komenya rumu yaku ya thirikari ya CDF ya basare ya kajo ya license ya megoda anakujua nekerathie kuonania uyo Judas ndauga omothi uyu kanitha uyu guikara na gikeno ndauga ndekaine goko gutigo ikara Judas praise team uli to ndekaga Judas auchaina itugutikaga Judas divorce gutikaga Judas kaya roto heria the name of Jesus Christ kaya twehererie totarare kaya twikire amen tacothereria maheni aikoroka riu thio hagire ngitararai tarahika igeko hagi tarahika moragani bitreya shaitani ona no tumwite shaitani na kana tumwite shaitiriri yesi tumwite kile twaleke shaitanium mutithe maritwa ibilisti na ibilisi na wakati mwingine ibilisti tuturumei moto uyo hai akamukirire Judas ni okirirwo ni amenwo ni andu othe wewe kuisha Judas bure aibika Judas wewe maheni wewe mbango ya ragani wewe mutomo wa ninani wewe thirurukaga mecie Judas ohoto Judas Judas wakagothokia mucie wakagothokia kanitha waumana na kowe wakagothokia riri wakagocambia andu wakagothokia gitio wagakoraga biashara Judas angamia Judas kufa uishe oru anyu ne guaya akomutira priesthood mutie guaya kanitha ndo ne guaya tomoera Judas mutimwete mweto mara mwitanaga kwanyu kunguni mutimorume kunguni niki funda jirikani kido jirikani atajuga ta oyo arachera tuga kaiho ni oyo no wachera ate jege ni oyo urauka mukene kone mwena marito ne kone na mutanda kone na tajira utomwitele ku ate nyokeno utomwite ate nyaweno gai kanitha ukoroga na arumani hati ya gai Judas ya hotofio arumetoe nitomogeke Judas hippopotamus hippopotamus thank you nitomogeke burukenge
Wadhog. Hey. Komba mwiko. Komba mwiko. Ado ito. Nimona go mwaru moyo. Mwaru wa Judas manyu. Maro haragana. Oh yes. Maro thira. Amen. Maro tuka gogoni. Oh yes. Marathira matikinye. Amen. Okahagi. Judas ni nyoka mjane. Okoka na Jesu riu. Ya muruta ndo-ine. Oyo na Jesu. Ndokimuhagi. Ado ito. Shosho. Tarora wendo wa maheni. Tarora madibora simwekanaga. Tarora ya dibora simwekanaga. Ngai angimuteithia muruge haha. Ngai angimuteithia. Muhera haha. Akono ohiro guo na gikiro gitabaya. Icio munyararaga mwe mwikagira mukwenda nacio. Nini ndamuhire mucoka kugaragaruo ni andu njiragai. Akono gitabaya kia muno kia negero no kine ngera ithano no ndumithie thurwari. Sasa tutengeneza suruali yangu moja. Waruta igogone ndo wakohera kwa Dibora. Ate nyokerea yaingirire thiini wa Deborahs ingirauma thiini witu tucoke uria twari kiambere. Amen. Yedauga amen. I say amen. And adauga amen. Igogona riu Ngai aroro igua. Amina. Judas ni ehere. Ego. Arikio mona ngani ndimakaka andu makiuma kanitha agene Ngai onyingatagira mo mamenyagira na kuu niro muri menyagania yedi kama ka idume goica takirisio ndirara nacio nduke gwakwa kindu thainya akora na nguo ujitenganga nguo kekate na nguo tuko bara ni ate gutidoke makani uri andi yani edi makaka ni mundu guthie takora na sino ndiruta ya mundu ngimakia gwakwa ngithi no mwana no nyina ndingimaka ena ngari turi huranagira matawa koko ndorete keno korora bara ona mamu akiraga guka kanitha we mwene age guka ina itua riake no athomage hare nani haha that cannot kill me. Na ndiraigua ko nigetha ndimutua andu soba maundu ma muraigua ati mamukinya muthinjiri Ngai kwiyuraga akinyitio hani uturo ni kanitha ni muka ni arata ni kwao ni kikeu ni ki never get there gutiri kindu gyaku permanent. Kinya maitho mau ndorete namo mathaa matano mathiru matoro mahoretio ni Ngai coka mahingura gutiri kindu permanent tamenya muna mathaa matandatu mbere yo mumo ginya ara maruta mathaga bagia tunwa mahingurite umata hau nduraga bata gai no nyene ndo matari makagio maundu aterigo kwiro we ni muthuri go ni agute wiyurage why unajua kwa nini mwari nake ndayanyukwa mwari nake ona twins no maticiarago hamwe twins re matiumaga eri aguo matikeiganira njira yo hari uria wokoro no cio ngetagirwo ndekata ithano agigoka gutingiuma inyueri yo tina gutua ate mundu mwe hamwe muri twins za nini utasikula shida karathi mamitu chunga maisha yako kataa Judas. Yes. Kataa Judas. Amen. Nina mundu joe wakajita ko JJ Gitahi wadro kasi kana JJ Gitahi maina wangare no ni jita ko Zebu no ni the goat Kaibagawan Joey Jatelo Jacob Magesa 3 Shai 4 mau mothe ne makurehwo ni andu Ngai aramuhe andu mekumuigirira maritwa mau tani andu akumwenda tu. Amen. Oh yes. Ngoro cianyu ikahona. Amen. Aya makumuiga haha mwarimu mwarora digiri amini nyamu iria cihitukaga cukuru mucitaga atia muhituka na ki max something exceeding expectation. Icio ni mukoragwo nacio eci ngi cia gutarora thukuru iria kire grade cio mut Minisco ya Minisco mwendaga ki tare turenda exceeding expectation irauma from 90 nginya 100 no Minisco le
Netuge mudu ena C1 C2 ni isawa 70 hapo is okay. Yeah. Thank you. Gaida kana reke kuingira mwarimu wa guthukia vision ya thukuru. Amen. Amen. Wa kunyarara ciana, wa kuhorithania ciana. Mutikana ikira murutwo na nyina na ithe ni ahoya ngoma. Ni omonagia ciana icio guthiko cina thukuru. Ndauga thukuru ya mwarimu una maru uguo kwenda. Thukuru yo yaku na mwarimu kahaha tondu mukago inyueri uguo kwenda mukorwo ha inyueri oguo thukuru ndikana ikire mwana muhoi ngoma muragani oguo kagwa kia matirithi acini ari angi mwana ucio araigua atia aciana ari ikihia we handu ndakana ikire thukuru ino ndakana ikire thukuru ino gutikana ka mwarimu ukagoithia minister yanyu muthira mbere kwambatio ni Ngai na rigicire thukuru ino gutikana ikire nyoka nene kana nyoka nini in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. God bless you, Mr. and Mrs. Teacher. Amen. Thank you. Amen. Thank you. Amen. Hallelujah. Thank you, Madam Teacher. Amen. Thank you, sir. Thank Amen. you. God bless you. God bless you always. Amen. Amen. Hallelujah. This is what God has ordained me to do. Thank you, Lord. This is the reason why God has brought me with a Oh, lot of yes. honor. Hallelujah. Energy, a lot of energy to deliver. Thank you, Lord. Thank you, Gutikana ikire mundu wira-ini wanyu. Amen. Ona wira wa Topaz. Oh, yes. Kana ikire mundu mwarimu. Amen. Kana wa Thiori. Oh, yes. Kana wa Priesthood. Ugathukia wira ucio. Niguo. Ngai nĩatũrehagĩra andũ arĩa Oh, yes. meiyũirwo nĩ thayũ. Oh, yes. Not in your Hallelujah. wewe Amen. mtu wa biashara hawe Amen. maundu maku ma gucoka guthie China na Dubai kure wagiraga indo Yes. start going again. Yes. May God go with you. Amen. Jesus ni makapi wili kuja hapa Amen. hapa view jamaa wewe ni jamaa wa imani na ninafurahia maisha yako kanisani. I admire your God. Oh, yes. I love your faith. Amen. Ndakurathimira Amen. urutaga na moko maya Amen. ndabarige cio thiaga Oh, yes. kuma Malaysia Yes. kinya mabũrũri marĩa itoĩ Yes. kinya ma Japan Yes. na kugira indo Yes. kinya China Yes. kinya ko Yes. Ngai toro kuhingũrĩra. Amen. I prophesy to you. Amen. Ndio kwajia kurehe mirigo na containers. Oh, yes. I'll come one day. Amen. Kurathima container. Amen. Ngeita mirigo yaku. Amen. Ngeiro kuhithia gitio. Hallelujah. Na riri na kweheranirie. Oh, yes. Na rogi. Amen. Na remekagiria mundu huho. Yes. Na cioho. Yes. In Jesus name. Amen. In Jesus Amen. name. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. Oyo mundu nitoherie. Tuondoe huyu bwana. Oyo. Yes. Oyo mundu moru. Uh-huh. Mundu moru. Judas. Waingira kanitha Judas. Rothukia thukagia. Naguthukia. Waingira biacara ni Judas. Ni kuraga uragaga. Watu kama rata wa mundu. Ni gukunyanira kunyanagira. We nduri thoni. Nduri hakiri. Oh, God. We Judas. Oigiraga handu gathuka. Riu rukia na mwathani. Kamutaga Jesus Christ. My Lord. No we already oragwo. Ta imagine. Oria ni nyonaga na theory yakwa na understanding. Ndarekirie Jesu. Amunyitira uguo. Na mwirage. Tamajini ma. Mama ndoreke gude tumai tutu. Tondu no nyumwa gitumire. Kihana gyo. Ona go kingara. Ndena miaka 25 dihana go. No we nasi yake. Mwahanirio. Thank you, God. Yale muruo. Kireria haha. Judas aingira kanitha. Mwamutu wa Gideon. Gideon ni akua. Wewe si amani ororage oguo. Tukoretwo gona macemani fane guku. Guku kinya ngenda gukwende thibitari na kuu ndi murwaru. Tukone na shetani chama nimeingiwa na mapepo ya kupasuka kule kushout hata juu ya mti. Ona kana nake si amani athuri matiaragia. Athuri ni guthurania mao. Maundu. Na watumia ni gutume. Yeah. Judas angiingira chama ni we. Ogikamureka kure gikundini kiu. Ngai nagakuria one day. Niguo. Akuria muthuri. Wekire ta wi muthuri. Niguo. Ra kune kumenyerera. Protect your boss. That's what you to do. May God bless you. Judas anyitete mwathani. Amuhebeirie. Aha. Aria makinya. Ngai anyitete Judas anyitete Jesu. Jesu amurorire akemwira atiriri. Judas wagunyanira na njira ya kumumunya. Kiuria kiu ndiroria andu aingi nginya mitandao-ini. Ara joy maragia ndeto njuru ciakwa. Amwe nende mamenyaga ciumite kuri uici na ngarora ngauga ng'ania uhimbagiria tu na kumumunya. Jesus. Aria makimomoka. Motuka riu. Wakinya muthenya wa manda na mathaa. Au mathaa. Jesu athio nake. Jesu ndogama hau.
arutwo mora sini kutoroka sasa arutwo mora tondu nimamenyete ni gikuo ki haha mora arutwo Jesu athina aria ni kuragororagwo athi kuninwo na akayo haha thiai nake ona kou muma ite-ini endeni kwa viti zenyu mukaue cio ni mathie kuraga mathi kubanga wira Judas haha imagine marabanga wira atiriri mundu uyu oragwo marauga mundu uyu ri agireirwo abo muti iguru agireirwo ekiro ngufia ya meigua agireirwo iboko 39 agireirwo maundu maria mothe aratwirwo Jesu ri hindi yo kuratuo ri kamuthe ri haria kamuneaneire ri reality ni anjiriria kuma ni ona ni ehirie akinyita mbia ciake agitengera gwe ciamani woragani akinyita ciringi 30 akimane akimera mbia ici citiganite kuraga moyo wakwa ndiganite kune indo ta ici nigetha ngorage mwathi wakwa ugegakinyira handu uraririo ndahoya ndo cio makarega makauga ndeto cia mutumia uyu ikeciaria ona icio ndaritie ciari cia maheni ndeto cia muthuri uyu ona guo ndaugite tiguo kwari na nijitikitie muthenya umwe kuria ndo mariuga kira mauga yake priesthood kira mauga yake Gitahi maina wa ngare ni makauga guo tiguo ndiagireire kuga guo ucio ni baba wa kiroho Negoma, haleluya. Amen. Ndagoga tondu twatho cito twaje kumokwo ni maundu twaje guitororoka maundu maria mana horana nawe maria mana rogamia gere su in the name of Jesus ona ria marumetwo ona ini aito ona thuri aito ona huji aito ona ndeti aito kayaga toma aria mekago makanyita mbia maugesha Jesu ndagiuma mbia ici rugama muthuri rugama thuri atatu akiama kiki arehe mbia ari makimune makimurathikiriria watho wa kwendia ugaga atiriri goods once sold tatuga goods once sold cannot be returned tandira daktari goods once sold they are not returnable. Jesus atikindu kiendetio gitichokagio riu ararehe Jesu aroria atiriri tondu na Jesu niko hariririo gukua ri ahoretwo mugongo othe ni nyamari na iboko ri ni werenda tugucokerio twariku tutiroya mbia ciaku athuri magikara thi tutaki pesa zako kaka Judas tarorai Judas nduikare guku uguo tarorai ewikinga mundu wa uiru akarikio murumani akarikio rumana mathaa moyo rumana ni nawe na bados no muthenya waku karekera rumana tatu wina viewers mathaa maku makarogamira thokia tatu wina kuo mathaa maku makathomera wewe thokia kwaku thokia kwene nigetha ukachia gwaku gugathokio ni ungiwe kou kana we mwene uthokie in the name of ugathokio kaide muonie kaundu kama mwanake witu uyu muraihutanie wana bali adrokathi wewe ni askari jeshi uko na miaka ngapi na ulikuwa huko nganiambia kitambo kifikiwa miaka 23 unataka kazi ya jeshi niambie tu hii serikali ya Moi nilikuwa wayo serikali ya ya Kibaki nilikuwa nayo serikali ya Uhuru tulikuwa na wao serikali ya Ruto tuko nayo unajua ni rafiki yangu takuja hapa tu atuambie maneno hata mimi nilikuwa hapa nikamuuliza kazi nikamwambia kaniambia karamu ya kuandika kazi ni yeye yako nayo kitu jirire na ndandikirwo niliajiriwa ndandikirwo kiroto-ini ni anyingiririe wira no kiroto-ini ngoro de munene muno Kenya na ahairio hindi yo no ina karamu andikirwo tuko ndoniro kiroto-ini riu nawe ri hii serikali na ingine itakuja wana mtu munini na hinya tawe ukajira president atatenga bilioni 10 ya kuandika wanajeshi kazi itatengwa no ntole gioka hau tarana mundu uyu tena mumurore ni mundu mwaganu kurepa atumia arepagira mikuru-ini kunyita kuya mburi ciene kunyita tuiritu twene kia hinya uyu mundu oraganaga andu ni arihagwo wira wa kuraga ino ni nyamu wi mugunda ni nyite already ne twiriirwo kuragwo abato hari hakuhi gitekine kia Archbishop rugame hau wewe muohe na mundu ndu mwireta gwatia no warakirio utukocio Barnabas Barnabas yes ateta gwo Barnabas
Mutikere ori ane gwetagwo riu Barnabas. Barnabas. Andũ nĩ moka haha makora thuri. Mamera tondu kwi watho ugaga o mwaka afungo marekio ri. Kwina mũndũ ũmwe witũ muohe. Anyitĩte atumia na koraga andũ na karepu na geka. Na hena ũngĩ mũru. Mũthamaki akĩoria mokwenda ndekie ũ. Jesu nĩwe wamagarũrire. Watho waugĩte ũrĩa ũitĩte thakame na karepu oho arĩ we noragwo arĩ we. Ũyũ ndarĩ na maũndũ ekĩte. No Jesu akĩmenya. Niĩ ndatuĩka ndekio ũrĩa akue. Egũkua nginya tene tondu gikuo gĩakwa nĩkĩo ũhonokio. Na ndarekererio mathaa makwa makwambata igũrũ no megũkinya. Ũrĩa gũtigwo mũkuo na ndakagĩa kũriũka. No niĩ no ndakua no ngariũka. Akĩingĩria roho andũ aya makiuga mekwenda Barnaba arekio. Nĩ Jesu wamuohorire tondu nĩ hĩndĩ oka kuohorana. Ona ataitĩtwo thakame nĩ ohorire Barnaba. Oh yes. Tauga nĩ ohorire Barnaba. Hallelujah. Ũcio mwaganu akĩrekererio nĩ grace ya Ngai. Ngai witũ aramũtetera kinya kũrĩa mũtaragĩrĩire. Ona kũrĩa mũtagĩrĩire. Akamuhonokia we. Ithe wa ũhonokio. Ũcio mwene gũkua na kũriũka. Wena thayũ na gĩkeno. Arotũra mũrekeire. In the name of Jesus. The name of Jesus. Mwanake rĩ. Yes. Mwanake rĩ. Arĩ o haha. Mũndũ wothe mũshirikina. Ũrĩa wetho ya andũ. Mũndũ ũthũire andũ. Arĩkagie wiki. Imana tu. Nĩ kama ũrĩa ũreka tu. Wĩgoce tu. Mũthenya waku wa njono. Andũ aranathũkĩria wĩra. Andũ obutithĩtie. Inyuĩ ahunjia mũkĩhũrana. Inyuĩ othe mũkũhũrana mũthirĩrĩirie ũko rĩmwe. Mũkeninĩra hamwe. Aini mũgathirĩra hamwe. Diboras mũgathirĩra hamwe. Mũngĩaga gũikara ta Judas. Judas yahana ũũ. Rũce witũ wathĩka. Ũngĩkahana ũũ ũrigagie wĩ wiki. Ũkarwaria gũtirĩ mũndũ ũngĩkuma na thome. Ndoe mũndũ wa andũ Judas yarĩkagĩria haha. Kwa mũndũ wa menye. Tetumia 50 mũkoragwo kĩama na he mũtumia wĩ size cia panty cia giothe. O ĩngĩ nĩ tendagia. Hey tu. Ũgũtete ũkorwo kanũ gaku nĩ taka Judas. Andũ nĩ kwendia. Warikani no kanyita ũngĩ. Warikani no kora. Ko. Ewe tereto kwa Judas. Ewe. You are the hippopotamus. Hedgehog. Udhokaje group ya tumia shake Judas. Hii midomo. Wewe udhokaje Priesthood. Funga hii mdomo. Funga hii mdomo. Na sasa kwa sababu umeharibu kanisa. Tetemeka. Tingizika. Piga kelele. Nyongwa. Anguka. Piga kelele. Tingizika. Tabia kama nyoka. Wika. Piga ingine. Eno kama tutirame ando. Oh yes. Judas ni aitwa nyongo. Sifa mapua. Piga kelele. Pigwa ngeta. Horua ngeta. Judas wa kanisa. Nyongwa. Judas wa families. Nyongwa. Judas wa rata. Judas wa online. Nyongwa. Rata. Kaga ikire. Ndikagwete wega ĩ. Gakona ingĩita nĩ kamũ ndagĩtarĩ. Gekagũrwo nĩ ambulance ciao haha. Mekagũrwo haha nĩ mũnene wa thibitarĩ. Wa thirikari agĩrwo na ngari. Cocha ni nyonge Judas. Mwana Judas muonete? Umeona Judas wewe? Yes. Ni muonagĩte? Nyongo. Judas ciothe mathire. Tara ndagĩtarĩ ta ũyũ. Uruta wĩra wa thirikari na wakarutĩra wĩra. Ta mũndũ na ume kuga thiĩ gũthũkĩra gwake. Ikagorirwo igagori ũru. Negetha nyitwo thitari kiro magatheti-inĩ yeherio ngoma icio zinyongwe. In the name of Jesus. Jesus name. The mighty name of Jesus Christ. Odrothoiro thaka waku na nikĩa gũikĩria maroho mate ndukahika. Na thaka waku ndukonwo tumenyonga yeye. Yes, in the mighty name of Jesus Christ. Tumemng'oa macho. Tumeng'oa meno. Tumemvunja. In the mighty name of Jesus Christ. Atahangaika leo. Judas kumaebu kija Meru. Leo atahangaika. Tukapa Dr. Gashunji. Dr. Gashunji amesimama kama Judas. Hangaika. Naye ni mwana saikolojia. Arogamita atufundithia nake. Akumanyere. Kinya Kilimanjaro. Kuma Githumo. Kinya Mecca. Kuma Kenya. Kinya Singapore. Kuma America. Kinya Githega. Judas. Kwisha in the name of Jesus. The mighty name of Jesus. Judas. Munaona Si mnaona hii kitu? Yes. Si mnaona hiyo? Oshie wiki.
Judas makarikio Oh yes. kinya kwa matikainuka Amen. yora gogothie ana matiro ya bia igaraitha thuri muthuri uri ari akinyita bahasha teno ya diboras ya ruto ni mama kanisa anyita agithie ane athuri maregari agithiururuka agikora muthuri uri endia mugunda akimura nyenderia gakuota ndirendia kuota nyenderia 10 by 50 sawa akiurio ni bia cigana ciringi 30 o iria akinyita akine mwene mugunda akironekera mama akinegera madamu mwene mugunda mugunda-ini ucio hari muti tondu wari handu he magomano ma njira ni aneanire hihi 20 agitigia 10 kana 5 agithii akigura mukanda wiki nga hati mundu wa kumuhe pore hati mundu wa kumukanso hati mundu wa kumuhoera ewe wiki arogi makuaga maria ika anina ni makuaga maria ika ahunithia makuaga maria ika Oh yes. Maria ika. Maria Maria. Oboira ndo urunike netha orcio na kuhutia muno tiga kumaka dana nego imura ta kwa gicenjia thura ni ngomenya he mundu urarikana ikite uhuru abotigana nake sao hiyo tukarikira muthemba ucio nigutuma ndire onani tathikiria ya wiki nagura mukanda keyurage ni kurathi atia hane he kumunyita biu the animal in the garden shall leave you. Yes. In the name In of the Jesus. mighty name of Jesus. Amen. Demwere kaudo Amen. agora ari agethia kioya muti akioya mukanda kiambata muti-ini wiki na ni aririkana mwathani ni ugite thiko ya gatatu mutinjere thiko ya gatatu yakariuka na ni oe Judas ati hau kianda na mandiko maugite atiriri rira gitambaya gia gatagati ka hekaru giatukire ri kiari kiego tukate ku muciire yari kuhure ne gwathikuririo ne kumbukire mberera nyinge na aria makomete magiukira Judas ni amenyire ona ko ndeka mundu cio uru ngokua mbere yake negetha gikuo giake gikanjokia ngacoka ringi ndi mweru ta imagine akuire mbere ya Jesu Jesu ria ukwendagia wakua mbere yake kiugo kwendagekwo na wewe ko mbere na wewe ndona witness tumendo kana githie worirwo ni mau ona wathi gukua Judas ugakua mbere yakwa ugakua mbere ito Judas agakua mbere yakwa mbere ito Judas yakani mbere ito thini wari twari In the name of Jesus. thoniria matoikageria nicio ikamakora tacothereriai boy ino yari ndungu ndaiganaga atia ndanene ndungu ndanene wapi iko haiko sio hakuna dirona haiko sawa tondu na kare na ndandunguri ra ira iguthie mukanda rira watinirio ri watwekire ri nigetha agwe aume muti iguru ri aikorokire ko ndagitari bimenyerere aikorokire oguo ageturuma the na mutwe aturuma the na mutwe nda igitaruka can you imagine bile dona oguo thoni agothecire the na mutwe nda igitumuka nda yatumuka oguo niguo athuri mokire makiona mundu uyu ndangekuo agathikwo ndangepreserveka ni mutarukanu o hau hakenjoiri maria narua gutiare mathiko gutiare mitha ria huririo narua na githikwo ndaroga momothe ta bishop Archbishop wa Priesthood wera ora ndarutira ngai maguta maria na njitiririo tigaconorithio na ria tukatete matigaconorithio matigaconoka tiwito matigaconorithio matigaconoka mutigakua ngoro mutiganinwo hinya ngai ora mureithagia ngai ora mumenyagirira ashirika ito bora sina video ayuthi agencies aisaina manyu matigaconorithio gocianyure gocigaconorithio matigaconokinya na mathiko matigagia kinya mathiko In the name of Jesus In Jesus name. aria mendaga gukuhukia ngai akamahe frustration magathiruka mage uikaro magathiruka mage uturo In the name of Jesus. magathiruka mage uturo Amen. thini wale tore Jesu kainyaga tuteithura gitarekeine kia mutegi kainyaga tuteithura gitarekeine kia mutegi ndakenda ciakinya na rekereu
gĩtũmi kĩa mũtharaba weka sauti juu na mere itu, na mere gyo de petacyo, Calvary.